Makĩria ma andũ 10 nĩo meyumĩrĩtie makĩenda kũihũria ithenya rĩa ũrĩa ũrarĩ mũmbunge wa Kiambaa, na amwe yao igũrũ rĩa kwanĩrĩra matanya mao nĩmambĩrĩirie kuha mũingĩ. Gĩthurano-inĩ kĩa mwaka wa 2017 kĩama kĩa Jubilee nĩkĩo kĩarĩ na ũhotani mũnene, na tigiti ũyũ nĩguo rĩu ũmereirio mata nĩ aingĩ arĩa meyumĩrĩtie aikari a Kiambaa marahoya wamũrani ũgatabanio na njĩra ĩrĩ na kĩhoto. Kiambaa ti ya gũcagũrĩrwo mũndũ. Kiambaa nĩ ithuĩ tũgũcagũrĩra mũndũ na tũgũcagũrwo tũtarĩ na guoya. Nginyagia rĩu spika wa mbunge ya bũrũri Justin Mũturi ndarĩ aranĩrĩra atĩ gĩturwa kĩa ũmbunge wa Kiambaa kĩrĩ ũtheri, tondũ mbunge nĩrĩkĩtie kwamba gũikiria, ĩndĩ yacokereria erĩgĩrĩirwo kũrekereria ndũmĩrĩri ĩno nĩguo IEBC yanĩrĩre mũthenya wa gĩthurano. Koguo moke othe tũthiĩ tũkang'ang'anĩre gĩtĩ gĩkĩ na Ngai nĩ atũhotanĩire tondũ nĩ mwakithithia magũrũ gũkũ. Orĩrĩ tũhotanĩirwo gĩtĩ gĩkĩ nĩ Ngai. No mwena wa Juja, thutha wa mĩcemanio ya ũteti kũrũgamio arĩ njĩra ya kũng'ethanĩra na gũtamba kwa mũrimũ wa COVID-19, ateti marahũthĩra nenda cia ũkinyanĩria na mĩcemanio ikundi-inĩ nini cia atumia kwĩhũrĩra ndebe. Gĩtũmi kĩngĩ gĩa gũtũkorwo twĩ haha nĩ kũregana na ndeto ĩyo ya kũrehagĩrwo preferred candidate nĩ kĩama, tondũ at the end of the day Wanjikũ onake nĩagĩrĩirwo gũthikagĩrĩrio mũgambo wake. Angĩ nao makoretwo magĩcerera andũ mĩciĩ-inĩ na mawĩra-inĩ mao kwaranĩria nao na kũmatwarĩra indo cia kũmateithĩrĩria kwĩgitĩra mũrimũ ũyũ. Amwe a aikari a Juja marauga o nĩmeharĩirie gũthura mũtongoria wao ũrĩa marona tarĩwe ũngĩmatirithia ihinda-inĩ rĩu rĩtigarĩte. Gĩthurano kĩa Juja gĩtanyĩtwo gũgatabanio tarĩki 18 mweri-inĩ wa gatano. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki.